Aikari a matũũra ma Ngarũ kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga maiyũrĩtwo nĩ gĩkeno na nyĩmbo cia gũkũngũĩra thutha wa kũhingia wendi wao wa mĩaka mĩingĩ wa kũgathĩka ibandĩko cia kuonania barabara cia matũũra maya 65 marĩa marĩtwa mamo nĩ ma ũndũire nĩguo kũheana mwerekera ũmũthĩ makĩrũgamia mawĩra mao nĩguo kwĩrutĩra wĩra ũyũ. Kũringana na aikari aya, makoretwo na ũritũ harĩ kũheana mwerekera itũũra-inĩ rĩrĩ, makĩria rĩrĩa kũrĩ na mĩtino ta ya mwaki, ngari cia kũhoria mwaki ikĩũra na igakinya rĩrĩa hathara nene ĩkĩkire. Mũthenya wa ũmũthĩ tũra celebrate moimĩrĩra ma baratha ya cibũ yetanĩtwo mwaka mũthiru. Thĩinĩ wa baratha ĩyo nĩ kwaumĩrĩire maũndũ mobatari maingĩ thĩinĩ wa itũra ritũ, gũkĩoneka kwĩna mathĩna tũrarĩa tondũ matũra maitũ matiũĩo wega. Koguo tũkĩona nĩ kwagĩrĩire njĩra citũ ibewe marĩtwa na nĩgetha kwagĩa na ũbatari tũkavota gũkinyĩrwo wega. Koguo nĩ twathurirwe andũ atano a kamĩtĩ nĩgetha mathuthurie na macerie ũrĩa njĩra ici ingĩvota kũbewa marĩtwa. Tũkĩona ciagĩrĩirwo kũbewa marĩtwa ma gũtũria ũndũire witũ. Koguo kũrĩ athuri twathire tũkĩona na tũkĩũngania mawoni mao na thutha ũcio tũgĩcoka tũgĩcoka tũgĩcokeria amemba ma Ngarũ moimĩrĩra na koguo njĩra citũ tũgĩciĩva marĩtwa na ũmũthĩ rĩu nĩ tũrenda kũbanda itugĩ icio nĩgetha njĩra icio cioneke ũrĩa ciagĩrĩire. Aikari aya makĩona nĩ wega gwĩthondekera ibandĩko ciao magĩtabania gĩikaro na gũcanga mbeca cia gũkinyanĩria mũbango ũyũ, ibandĩko ici igĩthondekwo wega na koroga. Na ambulance twatũmana ĩrakoraga nginya mũndũ rĩngĩ nĩ ahurũkire tondũ ĩrambaga ĩkahĩtia njĩra. Tũgacoka ngari cia thitima ona mĩtĩ yagwa twatũmana ngari ndĩramenya na kũrĩa ĩgũthiĩ. Arabu okorwo nĩ rĩrĩa kwagĩa na magongona tũroyaga mũtu na nĩguo kwĩna ng'aragu kĩndũ ndebe igĩrĩ tũgoka kũmaka. Na kwoguo rĩu ĩ nĩ tũrakena mũno nĩ ũguo tuoire ũndũ ũcio twathiĩ baraza twahĩtũkia community ĩkiuga nĩ ũkuoya ũndũ ũcio ĩcangage mbeca ona kũrĩ na thĩna nĩgetha maũndũ tũkaruta tũnyitanĩire. Mũtugo na wĩtĩkio wa aikari aya Ngarũ ũkoragwo arĩ kamũingĩ koyaga ndĩrĩ, na hĩndĩ ĩrĩa kũrĩ na thĩna o wothe itũũra-inĩ rĩrĩ manyitanagĩra na kwĩhingĩria na nginyagia tabara-inĩ cia maĩ iria makoretwo makĩĩkĩrĩra handũ-inĩ ha gweterera thirikari. Wendo ũyũ na ũrũmwe ũkĩrehe thayũ itũũra-inĩ rĩrĩ. Ũma nĩ atĩ kĩbaũ gĩkĩ rĩ haha kĩ marked nĩ mekũhota gũtrace ona ngari no ĩkũhota gũtrace tondũ rĩu nĩ gwakĩgĩire tekinoronjĩ nene, nĩ kwagĩire thimũ, nĩ kwagĩire tũnyamũ tũngĩ tũ gadget ũngĩtũmĩra wĩigĩra haha ũguo rĩ, wathiĩ wa mark road na kũrĩa ũkwenda gũthiĩ rĩ, ĩgagũtwara o kũrĩa ũgũthiĩ. Koguo tũkona atĩrĩrĩ, tondũ tekinoronjĩ no ĩrathiĩ mbere na maũndũ marĩa maingĩ marekwo na tekinoronjĩ, high technology ĩno kinya na ya thimũ, ũma nĩ atĩ nĩ gũteithĩka tũgũteithĩka. Rĩu mũndũ agĩũka rĩ, ndagakoragwo na thĩna, akeraga ndereba ũnjigĩre kĩbengere, kĩbengere. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma Ngarũ kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga, njĩtagwo Wainaina wa Kĩariĩ.